Ahatio mahana tanjata mule mwetekera kuhonoka na Jesu ahonokirie mwaka wa 57. Riu tugikwire atiriri ni kwaja hakwa ni ndute wira wa ngoro yakwa ri ni njuge ndi muhonoku ni uringite 105 105 ri ni hingitie ndari mururi kurura ni kuga atia muremi kurema kurema ndathiaga ngahĩtũkĩra kĩrathi-inĩ andũ magĩthoma na ngĩoya karamu mũthenya ũmwe na ngĩandĩka mathogothogo iyo na nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku gwa Isiraeli kũrotura thayũ maũndũ maya ndĩrakũria ũraruta tatwĩre kũrĩa ũrutaga niĩ ate na nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku ngaigua merana atĩ mũrũ wakwa nake ũrĩa ũngĩ akoiga menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩaku ĩyo ithe ti thimũ ithatũ na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũria mũkonyo waku na hinya na wa gũikaragia mahĩndĩ maku na ũigũ ayayayaya nĩndakũgeithia mũrori wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV imoko wako nĩ thitinambe ku subscribe thini wa YouTube channel ito Ngũgĩ wa Karanja MC go subscribe ngura utikidũ rarĩhio wa subscribe uri koragwo ukiona story ya tũrathi nambe ko tũkurehera nigetha gũtigĩra nĩ wathi nambe ko kĩhĩgĩra maũndũ marĩa tũrathi nambe ko tũgĩkuonia muthenya ũmũthĩ nĩ muthenya wa goro mũno wa bata mũno nĩ ngũrikana nĩ njĩra ya gũkorwo ngĩkũrehera rũgano rwa cũcũ wa tũcunjĩ tũkĩona mũtumia na mĩaka 105 ũrakorwo akĩthoma Biblia na meciria make na akahota gũtũtarĩria ũrĩa Biblia ĩhana na agathoma kiugo gwa kiugo no ũhoro ũcio gĩkena mũno no gĩtwĩra no wende mũthenya ũmwe tũrĩ mũcera hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũrehera rũgano rũu na njĩra yerekereire ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe ndũgamĩte barabara ya kuma Mũrang'a taũni ũrorete mwena wa Gathĩnja tondũ kũu nĩkuo ũgũthiĩ tũngane na cũcũ wa tũcunjĩ thiĩte ĩmwe kwa ĩmwe kuma haha nĩ tũtũngane nake twarie nake tũmenye kuma twatigana maũndũ makinyĩte kũ na ningĩ ona tũmenye hihi maũndũ marĩkũ merũ enamo nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa gũikarĩte thiĩ na mbere na gũsubscribe thiĩ na mbere na gũka maũndũ macio mangĩ mothe nĩ tũkuonana nĩgetha tũthiĩ na mbere twende kazi sasa twende gakugeku hapo iwekira kauma mũgũnda kana Mũrori wakwa otorĩa thire na mbere kũgũtarĩria ndĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũthiĩ mwena wa Gathĩnja gwa wa Kamami kana cũcũ wa tũcunjĩ na rĩu nĩ twakinya mũciĩ-inĩ gwake na kĩndũ kĩa mbere tũgũkorwo tũgĩkĩra mask nĩ tondũ wa ũrĩa mũrimũ ũthiĩte na mbere no nĩ twahingũrĩrwo mũrango nĩ mũndũ wĩtagwo Kamami wĩ mwega mũno nĩ tambo tũgeithie ũyũ nĩwe Kamami wa Kamami na nĩwe warĩkia gũtũhingũrĩra gate cũcũ ahana atĩa cũcũ nĩ mwega biũ no araiga icunjĩ nĩ tũthiĩ tũtware thank you rĩu mũtikĩrĩ okuo wega ithuĩ tũrĩ okuo atĩ watũria atĩa mũrĩ mwetĩkĩra kũhonoka na Jesu ahonokirie mwaka wa 57 rĩu tũgĩkwĩre atĩrĩrĩ niĩ kwaja hakwa niĩ ndute wĩra wa ngoro yakwa rĩ niĩ njuge ndĩ mũhonoku nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC ngwĩrire tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwa wa Kamami kũrĩa mwena wa Gathĩnja nĩgetha tũkaranĩrie hamwe nake na andũ aingĩ mũno mamũĩ wa Kamami kana cũcũ wa tũcunjĩ na nĩ ngũririkania ngĩkwĩra atĩ hĩndĩ twĩrĩga haha na tũgatũngana na wa Kamami no na kiuria kĩrĩa wa Kamami aramba kũnjũria kana ndĩ mũhonoku kĩndũ kĩo kĩuria wambe kũnjũria atĩ kana wĩ mũhonoku ariũ na arĩa ithe witũ tũgocaga na kĩganda gũkũ mũgocaga atĩa ũgakĩrĩa nĩ tũthiĩ tũkĩaragio tũkĩnyua cai tũgocaga atĩrĩrĩ Yesu mũro
kosi wangi helelo zebuoweka musahayevo naziza ahezo mwana gendiga tendereza yezu Yezo mwana gendiga muzayibo naziza kwembaza umulokozi. Ona kiurine atiriri rwimbo ruu no wakurutire Nĩ Ngai. Ngai agikuruta na twagĩthomba twakĩrio tũrĩ na ariũ na arĩa ithe witũ ahonoku. Ta geithie andũ arĩa marakwĩrorera harĩa ũmere ũmarikanie rĩtwa rĩaku mageithie. Arĩkũ? Kwĩna andũ marakwĩrorera andũ ni ta mageithie. Ndĩmere atĩrĩrĩ njĩtagwo Elizabeth Njoki wa Julius Gaciĩ. Ũcio nĩ mũthuri wakwa. Jesu ahonokirie mwaka wa 57 ndarĩ mũrũri mũremi kũrema ndathiaga ngahĩtũkĩra kĩrathi-inĩ andũ magĩthoma na ngĩoya karamu mũthenya ũmwe na ngĩandĩka mathogo. Ona wendo wenjire kĩrĩa wandĩkire? Rĩu rĩ ũhoro ũcio Ngai nĩwaumaga na igũrũ. Tondũ ndandĩka rĩ nĩndamenyire na ndiathomaga. Hĩndĩ ĩyo we wathiĩ kwandĩka na ndũrĩ wathoma no ũrĩa wandĩkire nĩ wamenyire. Ũhoro ũcio woimanire nakũ? Na igũrũ. Ngai we mwene agĩkũhe ũhoro ũcio? Rĩu agĩthiĩ akĩheaga ndathiĩ mũcemanio rĩ rĩu ndahika gũkũ rĩ ndathiĩ mũcemanio wa ariũ na arĩa ithe witũ rĩ ngoka ngahũrwo rĩ. Nũ wakũhũraga? Nĩ mũthuri wakwa. Ũrahũrwo nĩkĩ? Nĩkĩ? Rĩu rĩ ona njĩkire wega ona itekire wega no ndĩrahũrwo. No ngiuga atĩrĩrĩ niĩ gũkũ ndikoima. Yani ona wahũrwo nĩ mũthuri ndioraga? Ndikoima. Ndaraga nja ndingĩthiĩ kũrara kwene. Ngarara ngĩkĩgoca rĩu. Rĩu rĩ rĩu na kĩũri nĩ atĩrĩrĩ wahũrwo rĩ waregaga kũũra nĩkĩ? Ndaregaga na aya matukũ maya nĩ marora aya andũ a matukũ maya rĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndingiuma mũciĩ gwakwa tondũ andũ hĩndĩ ĩyo ndahũrwo rĩ ndacokaga ndathiĩ nyũmba ngarugĩra mũthuri. Ũkahũrwo no gacoka ũgathiĩ ũkarugĩra mũthuri? Ngaruga na ngarugĩra twana. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na twana tũu tũtatũ. Ũyũ nĩwe warĩ wa thutha biũ. No nake akĩnũmĩrĩra akĩthoma ndathiĩ kiumia goka. Ona kĩũri nĩ atĩrĩrĩ wahũragwo nĩ tondũ wa kĩ? Wa gũthoma. Nĩ tondũ wa kũhonoka? Na kũhonoka. Koguo mũthuri waku ndetĩkĩrĩtie ũtuĩke wĩ mũhonoku? Hapana.
na agĩcoka akĩhonoka onake no ahonokire na agĩcoka ningĩ akĩwatiga atĩ waremwo nĩguo ĩndĩ twĩrĩga haha rĩ nĩ tuokire haha na tukĩra andũ na eroreri tukĩmera tukĩmahe namba yaku ya thimũ nĩ makũhũrĩire nĩ mahũrĩire na gĩkena mũno na makĩhe kĩndũ na ngiuga atĩrĩrĩ muongererwo ingĩ na no mongererwo ingĩ harĩa ciuma tondũ nĩ marakwĩrorera arĩ ta mere ũguo monage cia kũheana tondũ nĩ marakwĩrorera arĩ ta mere ũguo atĩ nĩ ũkũmacokeria ngatho nĩ ngũmera nĩ wega mũno na ngamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ niĩ ndona ũndũ ta ũyũ nao Ngai akiumia na igũrũ akĩndehe akĩrehe na inyuĩ mũgĩũka rĩu niĩ ngĩbathaga na Jesũ rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩna hinya rĩ thiaga ngoiga niĩ ndathiĩ kwĩbatha na Jesũ kwĩbatha na Jesũ nĩ kuuga atĩa gwĩtĩĩa gwĩtĩĩa nake gwĩtĩĩa nake agagĩũka ona kĩũria ngũkũri nĩ atĩrĩrĩ Jesũ ũyũ nĩ mũrĩ ndũgũ mũno mũno nĩ mwaragia nake nĩ twaragia nake ahota kũnjĩra hũra ũtukũ Jesũ anjĩre naguo rĩu ndagũtigĩra Ngai na ndagũtigĩra ũhoro ũrĩa wa wega wake arĩguo ngĩhota gũtũma karage ũrũmĩte ta nyũmba yakĩtwo wega na ũgaĩrwo igai hamwe na arĩa othe mamũrĩtwo magatherio ibuku njĩraga andũ garũra rĩu Jesũ mwaragia nake nĩ mwaragia nake ĩmwe kwa ĩmwe na rĩmwe nĩ gũgũkĩria nĩgetha mũthome maandĩko nĩ gũgũkĩria mũthome kũhe kiugo kĩa mũthenya ndaiga atĩrĩrĩ Jesũ rĩ agũkĩria ũtukũ rĩ egũkwĩra atĩa akũnjĩra atĩrĩrĩ tiga kwĩraha nĩ ũndũ wa rũciũ maandĩko marĩkũ mau thimo mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja mũhari wa mbere thimo 27 mũhari wa mbere mũhari wa mbere ĩkuga atĩa thimo 27 thimo 27 tiga kwĩraha nĩ ũndũ wa rũciũ amũndũ ũyũ ũrĩa mũthenya ũngĩciara kaba ũkumio nĩ mũndũ ũngĩ thengia kanua gaku mwene kaba ũkumio nĩ mũgeni thengia mĩromo yaku arĩyo ihiga nĩ iritũ na mũthanga no mũrigo ĩndĩ gĩtango kĩa mũndũ kĩrimũ nĩ kĩritũ kũrĩ icio cierĩ marũrũ matirĩ tha marakara moinaga ta mũiyũro ĩndĩ ũiru ndũngĩhota kũwĩtirĩrĩria kũrũithia mũndũ kiumbũro nĩ wega kũrĩ kũmwenda na mwendere wa kwĩhitha ĩndĩ gũtirĩ mekaga ũguo nĩ kũrĩ mekaga ũguo makiuga nĩ makwendete na magũthũire mũndũ umĩte kwao agathiĩ kũhangaĩka ahana ta nyoni ĩrĩa ĩthiĩte gũcũrũrĩka ĩgatiga gĩtara kĩayo maũndũ maya ũraruta kũ igũrũ thaa ici tondũ kũringana na ũrĩa ũrathoma Bibilia rĩu ũrathoma nginya harĩa hena koma ũgekĩra harĩa hena gaturumo ũgekĩra ũgaikũrũka wĩikũrũkĩte ũraruta kũ wahona nĩ ndakĩhona wahona ni haya ta thoma thaburi thiĩ thaburi thiĩ thaburi rĩrĩ thaburi 128 thaburi 128
igana na mirongo iri na inyanya 128 haya iroiga atia iroiga atiriri gukena ri nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Jehova o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake kĩrĩa ũnogeire na moko maku rĩ we nĩ ũrĩkĩrĩagĩra gũkena nĩwe ũrĩkenaga na gũtũra ũtũre ona wega mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno kũu nyũmba yaku thĩinĩ ciana ciaku nacio ituĩke ta mũtamaiyũ ta mũmerano ithiũrũrũkĩirie metha yaku ona-inĩ ta ũguo mũndũ arĩrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Jehova Jehova arokũrathima arĩ Zayoni wonage wega wa Jerusalemu matukũ maku mothe ma gũtũra muoyo ona nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku gwa Isiraeli kũrotũra thayũ maũndũ maya ndĩrakũria ũraruta ta twĩre kũrĩa ũrutaga niĩ rĩ atĩ na nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku gwa Isiraeli kũrotũra o thayũ niĩ nĩ nyonete ciana cia ciana ciakwa we nĩ wonete ciana cia ciana ciaku ka wĩna mĩaka igana igana na ĩtano nĩ ũringĩte igana na ĩtano rĩ nĩ hingĩtie rĩu kĩũri nĩ atĩrĩrĩ kĩrathimo gĩkĩ kiugĩtwo thĩinĩ wa thaburi nĩ ũkĩonete kĩkĩ ndĩkĩonete mũno nĩ nyonete ciana cia ciana ciakwa na rĩu rĩ thiri yaku nĩ kĩ thiri yaku nĩ ĩrĩkũ cũcũ ya gũikara matukũ maya mothe thiri yaku nĩ ĩrĩkũ ya kĩ ya gũikara matukũ maya mothe na kĩrathimo gĩkĩ rĩu niĩ rĩ niĩ ngũiguaga ta ngwĩthiĩra igũrũ ngathiĩ ngaigua ta ngwĩthiĩra igũrũ no mwathani agacoka akanjokia agakwĩra wĩikare gũkũ akanjĩra matukũ matikinyĩte na rĩrĩa ndĩgwĩta nĩ ndĩgwĩta koguo akwĩraga wambe wĩikare gũkũ nĩ arĩgwĩta rĩu we ndĩ ũkoragwo wĩharĩirie niĩ Jesũ rĩ twĩ ndũgũ rĩu nĩkĩo nyinaga atĩrĩrĩ arĩa twarĩ ndũgũ nao na arĩa twetaga wathiomo tũkamakora kuo kũu kũu nĩ kũrĩa matu-inĩ gũgatuĩka kwega na kwega gũgatuĩka kwega kũu Igorogota rĩ gĩkuũ kũrĩa igũrũ gũtirĩ gĩkuũ rĩu rĩ haya nĩ tũthiĩte oro wega hena gĩcunjĩ kĩngĩ ũgũtũthomera tamba we ndera ndũrĩ wathiĩ kĩrathi ndũrĩ wathoma na Bibilia ĩno ũmĩrutaga mũtwe ingĩigua gũgĩthomwo rĩ ngathikĩrĩria ĩkanyingĩra haya ta rĩu rĩ ta tũthomere ĩngĩ nĩ ũgũtũthomera ĩngĩ thimo ithatũ gacunjĩ
Thiĩ thimo ithatũ. Haya mwĩroreri wakwa twĩna cũcũ wa tũcunjĩ na cũcũ wa tũcunjĩ hatirĩ handũ athomaga, akoragwo ũhoro ũcio kiuma mũtwe ena mĩaka 105 nĩ arahota gũkorwo agĩthoma Biblia na aramĩruta mũtwe. Niĩ ndĩna Biblia nyitĩte. Waigua ngĩhĩtia rĩ. Umenye ndiathomire. Waigua ngĩhĩtia. Haya rĩu rĩ ndĩna Biblia nyitĩte na guoko, nowe egũthoma atekuona, no nĩ tũgũtwana hamwe nake. Ta twambĩrĩrie. Mũrũ wakwa. Menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa. Ngoro yaku tene ikaragĩrie maathani makwa o wega. Timarĩ magakuongererithia ũraihu wa matukũ, ũgĩtũũre mĩaka mĩingĩ na ũikarage ona thayũ. Ũtugi na ũhoro wa marĩ ndũkanareke igũthame, cioherere ngingo, ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro. Weka ũguo no ũtuĩke wa kwendwo na ũgĩe na gĩtĩo maitho-inĩ ma Ngai ona ma andũ. Cokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigage gwĩtirania na mbugĩro yaku mwene. Mwĩtĩkagĩre we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩrĩria. Tigaga kwĩona we mwene ta wĩ mũũgĩ. Wĩtigagĩre Jehova, ũthemage maũndũ marĩa moru. Na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũũria mũkonyo waku na hinya na wa gũikaragia mahĩndĩ maku na ũigũ. Rĩu rĩ na ngwĩciria mwĩroreri wakwa ũrĩa tũrĩka, we ũrĩnyitaga Biblia we ũgathoma, tondũ maũndũ macio mothe cũcũ wa tũcunjĩ aroiga mathiĩte maikũrũkĩte oro ũguo, hatirĩ handũ arathoma araruta mũtwe ona rĩ na mĩaka 105. Rĩu rĩ tũke twarie ũhoro wa rĩrĩ, mũtũũrĩre wa mahoya. Mahoya rĩ ũngĩtũtarĩria nĩkĩ? Mahoya rĩ mahoya kũhoya Ngai. Kũhoya Ngai, kĩrĩa wahoya Ngai rĩ nĩ arĩkũheaga. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, kaba mũndũ anyime kĩndũ ndakanyime thayũ ũrĩa umĩte na igũrũ. No ũcio ũheanagwo nĩ Kristo we mwene. No ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Ngĩigua thakame yakwa yambata hanini rĩ, nĩmenyaga kũrĩ ũndũ njiguĩte thakame. Na ngathiĩ thibitarĩ rĩ, tondũ nĩ manjũĩ manjĩtaga wa gacunjĩ nĩ ambe aingĩre ona kũrĩa kĩrogo ndathiĩ. Mũikaraga naũ, waiga tũikaraga na ũyũ na Kamami na Kamami na mũka mere moke makaga gũthiĩ kanĩta moĩ ũrĩa anga merĩirwo mararĩtĩrwo mere moke nĩ ngũmenda niĩ ndagĩtarĩ. Rĩu niĩ ngagĩthondekwo ngaimagario ngaheo thayũ. Rĩu ona ũndũ ũmwe ngwenda tũtarĩrie nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa gũtwarana na Kristo rĩ na Ngai rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũngiuga Mwathani anagwĩkĩra agakũgegia na njĩra nene? Kwagĩa thĩna akanduta thĩna-inĩ
ngona Ngai itarĩ na kĩndũ rĩ nĩ ndaheo nĩ Ngai. Mahoya maku mothe nĩ amacokagia. Nĩ amacokagia. Koguo ngũgocaga Ngai. Nĩ acokagia mahoya. Haya, kĩũndũ ndĩrenda ũtũtarie atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanahoya Ngai? Na ndũrarĩa ngwaci we. Nĩ ngũrĩa. Tabori ngwaci. Cũcũ wa tũcunjĩ arenda tũthiĩ tũkĩrĩaga. No ndenda kũmũikara hanene. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ cũcũ. Nĩ maũndũ marĩkũ na kĩũndũ kĩmwe kĩnene wanahoya Ngai agagwĩkĩra? Ndamuhoirie honokio na akĩhe. Na nĩ aheire ũhonokio tangĩenyenywo nĩ mũndũ. Ndathiĩ Mũrang'a rĩ, no nĩ tũrathiaga mũcemanio wa honoku gũtanahingwo rĩ. Ndathiĩ Mũrang'a rĩ, ndakora arĩa mainganagĩria ngari anake rĩ. Na ngoiga ũmũthĩ ndikwaria. Ndũkuga ũndũ. Ndikuga ũndũ gũkũ. Rĩu rĩ, ndathiĩ ta ngũhĩtũka rĩ, ngaigua merana atĩ mũrũ wakwa. Nake ũrĩa ũngĩ akoiga menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩaku. Ĩyo ithe ti thimũ ithatũ. Koguo makwĩ na thimũ. Kutenei ndamabara ũguo ngamera ngoro kutenei ikaragĩrie maathani makwa o wega. Thima rĩ, magakuongererithia ũraihu wa matu gũgĩtũũre mĩaka mĩingĩ. Ũgathiĩ matwarĩire. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, no tũthiĩte wega na no tũrarangia. Ũhoro wĩgiĩ kũhonoka rĩ, no ũratũtaria ũhoro wĩgiĩ kũhonoka rĩ. Ũkĩrora ũhonokio ũrĩa tũrahonoka matukũ maya rĩ, no ũhonokio ũrĩa wa ma rĩ, ũngĩtara andũ atĩa? Hatirĩ wĩra. Hatirĩ wĩra wa rĩu. Tondũ kĩ tũreka? Tondũ rĩrĩ, kũrĩa mwĩrĩtwo mũtigathiĩ nĩ mũrathiĩ. Takũ? Nĩ mũrathiĩ. Mwerwo mũtigarĩa gĩkĩ nĩ mũrathiĩ naku na naku. Ke hakĩrĩ wĩra. Abana. Rĩu niĩ njugaga atĩrĩrĩ, gũtũũra na Jesũ nginya tene. We ũgũtũũra kwa Jesũ nginya tene? Nginya tene. Ndahota kũigua thimũ yagambio ngiri. Nĩ twakuonire ũkĩinĩra Jesũ waku ĩ, nĩ twagũikĩria kĩndũ hau thimũ-inĩ. Nũ ũcio? Ti Ngai? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Rĩu rĩ, ona ngakĩririkana na mũririkanage ciugo tũthomire, na mũririkanage ciugo cia Mwathani Jesũ iria oigire we mwene atĩ. Oigire atĩa? Kũheana nĩkuo kũrehaga gĩkeno kũrĩ kũheo na kũrĩ mataheanaga. Ndaigua mũndũ arĩ na thĩna, aya manjĩraga tigana na some nĩ ũkũhingwo. Tondũ ingĩigua mũndũ arĩ na thĩna na niĩ nĩ ngũthĩnĩrwo nake. Koguo waigua mũndũ na thĩna nĩ wendaga kũmũteithia mũno. Tori aya. Koguo kũheana nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Kũheana nĩkuo kũrehaga gĩkeno kũrĩ kũheo.
Narĩkia kwaria ũguo agĩturia ndu akĩhoya hamwe nao magĩkĩrĩra mũno makĩhĩmbĩria Paulo ngingo makĩmũmumunya magĩkĩgĩa na kĩeha mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciugo iria oigire atĩ matigacoka kũmuona ũthiũ rĩngĩ magĩkĩmumagaria makĩmũkinya mĩrikabu-inĩ. Rĩu niĩ rĩ kũheana nĩguo kũrĩha gĩkeno kũrĩ kũheo. Ndoigire ngwambĩrĩra na gũkũ gwakwa gũkũ no akorwo ũgĩtũtarĩria hena gacunjĩ kangĩ gũtugĩra gĩkeno kũrĩ kũheo. Narĩkia kwaria ũguo agĩturia ndu akĩhoya hamwe nao othe magĩkĩrĩra magĩkĩgĩa na kĩeha mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciugo iria oigire atĩ matigacoka kũmuona ũthiũ rĩngĩ magĩkĩmumagaria makĩmũkinyia mĩrikabu-inĩ. Rĩu rĩ ndenda tũthiĩ tũyũrie atĩrĩrĩ ndenda kũũria kĩũria atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩrĩkũ ũkenagĩra mũno thĩinĩ wa ũtũũro waku? Niĩ nĩ kĩndũ kĩrĩkũ ũkenagĩra gĩgũkenagia mũno? Nĩ Jesũ. No Jesũ oro ũyũ? Nĩ Jesũ ũngenagia ngoro tondũ nĩ mũrata wakwa. Jesũ nĩ angenagia nĩ ũndũ nĩ mũrata wakwa. Rĩu niĩ rĩ ndahota kumĩrĩrwo nĩ andũ itakũmoĩ mandehere kĩndũ ngũrĩa. Matũmĩtwo nũ? Nĩ Jehova. Nĩ Jehova. Kaithe ti Ngai ũcio? Nĩ Ngai mwega. Rĩu rĩ ngoiga ũcio ndikoima harĩ we. Andũ magĩthiĩ kũngũngana ũhonokio mwerũ rĩ we kũrĩ ũhonokio mwerũ na kũrĩ ũhonokio mũkũrũ. Ũhonokio mwerũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ rĩu ndahonokire na gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ ũndũ atangĩka. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ rĩu Jesũ akĩrĩ mwega. Rĩu na kĩũria ngwenda gũkũũria nĩ atĩrĩrĩ nĩwaiga nĩ kũrĩ ũhonokio mwerũ na nĩ kũrĩ ũhonokio mũkũrũ na watũtarĩria ũhoro wa ũhonokio mwerũ. Ũrĩa mũkũrũ nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa mũkũrũ njugaga atĩrĩrĩ ithe ndũkũigua ũrĩa mũkũrũ andũ maigaga tũtingĩka ũũ na tũtingĩka ũũ no ũrĩa mwĩthĩ ũhonokio wa rĩu gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ gũtirĩ ũndũ atangĩka ũtokoyo magagĩtokorania. Ũngĩenda rĩu rĩ ũgakorwo hena ngũrani ya maũndũ macio merĩ. Rĩu rĩ rĩrĩa tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrie nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ na hau mbere nĩ ũgũtwarĩte ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gĩaku na ũgatwĩra maũndũ marĩa wagereire. Ũmũthĩ nĩ ngwenda ũtwĩre atĩ warĩrie andũ arĩa marakwĩrorera ahiki aya erũ na aya nini aya matarakirĩrĩrio na marakanĩtie na mũthuri nĩ gũthiĩ nĩ haro gũthiĩ ũkũmera atĩa? Niĩ andũ aya nini rĩ atĩ mathiĩ mararĩrĩra magacoka magethiĩra rĩ na nĩ matigire nĩ maciarire ciana rĩ wĩna ciana ithatũ kana inya rĩ ũgatiga igĩnyamara hau itakwarĩrio nĩ nyina rĩ ũkamatigĩra ithe rĩ na nĩ ithe nake no mũrũri rĩ nyina makĩũrũra na makonia ciana kũrũra rĩ
Nyo honokio cio ndingĩwenda. Ũcio mwerũ. Ũhonokio mwerũ ndũngĩenda gũkuhĩrĩrie. Ũcio mwerũ, ũcio mũkũrũ rĩ. Ũhonokio ũcio mũkũrũ rĩ. Twahũrwo rĩ. Na ũrahũrwo nĩ tondũ wĩ mũhonoku? Ĩni. Ngacoka ngathiĩ ngarara nja, ngacoka ngathiĩ riko gwakĩa, rĩu nĩahingũrire, ngathiĩ ngaruga kĩrĩa ndĩ nakĩo. Ũkamũtwarĩra na akũhũrĩte? Na ngamũtwarĩra. Akĩanĩrĩire atĩrĩrĩ, tũrĩ ngwatanĩro tondũ nĩacokete akahonoka. Anĩrĩire ngwatanĩro akiuga atĩa? Akĩhonoka. Rĩu rĩ, twathiĩ ngwatanĩro rĩ, akoiga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ngũtũra na Jesũ. Ũyũ niĩ ndirĩ ndona honokio ta ũyũ. Agĩkũrutĩra wĩira? Haya, ndĩrenda tũthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ atĩrĩrĩ. Ta rĩu we nĩ tũirio tũrĩkũ twendete ũkena ũrĩa tũgagũkenia mũno? Tũirio tũrĩa wendete? Tũirio? Tũirio tũrĩa nyendete? Niĩ na mĩtoko ĩyo mĩtoko. Kũrĩ na mĩtoko. We wendaga kũrĩa tũirio tũhana atĩa? Niĩ? Niĩ nyonete tũmĩcere rĩ, tũgakĩruganĩrio ũguo mĩtoko ĩyo. No mũcere ũkĩrugĩtwo wega rĩ, na nyama rĩ. Nginya nyama no ũkũrĩa? Nyama? Ateng'eraga ĩ, akandehere nyama. Mami, ũkĩra. Rĩu niĩ rĩ, na kaĩ Ngai nĩanyenda. Wona kanyama? Ngai nĩanyenda. Tondũ rĩrĩ, rĩu nĩ ndaheo nyama. Ta mũthenya wa ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Ndathire kũrĩa nyama ngĩmera nĩ wega rĩ. Ũyũ akĩnjĩra atĩrĩ, ũgũciara ithuĩ twakũgũrĩra? Cioima kũrĩa nyũmba ĩrĩa nĩ ya kairĩtu ũrĩa ũtuĩte ũyũ rĩ, no nĩagĩkuire. Haya, rĩu rĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ ndĩ nakĩo kĩrĩ we rĩ, nĩ ũgũtũinĩra rwĩmbo rwa Kĩganda. Hena rwĩmbo rwa Gĩkũyũ ũngĩtũinĩra? Rũrĩa wendete mũno? Atĩrĩrĩ, rũrĩa ithandũkũ rĩtanaharũrũkio rĩ, rĩtanaharũrũkio, na kũrĩ mathire ona makĩandĩkaga atĩ Wagaci oigire atĩ ithandũkũ rĩtanaharũrũkio tũkamũinĩra rwĩmbo. Na rĩu ũcio nĩathiĩ ithandũkũ rĩtanaharũrũkio rĩ, anga maigua tarĩ hĩndĩ ndĩraharũrũka rĩ, 276 tathi ũgĩre rwĩmbo. Waiga rwĩmbo namba 276. Rũthiaga atĩa? Chioma na tanjata igoro no ona ho mekere todo bejega chakwe humbe
ravetwe neoma mohinage mokuri hari heroya niguo niguo rurathie ruru niguo ungienda cio riu ni baira ndukuritana harukio mathiko-ini mau ma Elizabeth Njoku Agacie kai ubangite muthenya waku wa mathiko nawe no kone ngani ni ndayaga andu ati ruru ruo rukainwo ruru ri ithandu kuritana haruruka niguo ati niyo matoire maikai hari kiugo gikwirwo niyo matoire naki nio acio matoire naki mamwetereire mamwete nio matoire maikaire mamwetereire muno ati na ngoro na mĩĩrĩ yao makirutaga wira mundu utarutaga wira ri hena rwĩmbo rũngĩ wendete hena rwĩmbo rũngĩ wendete riu ni mwambite gukiina na rungenagia muno riu ri hena rũngĩ hena rũngĩ ni tigukiina ru niyo matoire na thĩna mũingĩ na kĩeha kĩingĩ nĩ maherithirio mũno na magĩkirĩrĩria rĩu mena mwathani ũhĩmatũire na gĩkeno. Haya, riu ri nikurikia turarikire ungitwira atia ciugo ciaku cia muthia ungitwira atia na namba yake ungitwira atia ciugo ciaku cia muthia ati ciugo ini tukirikiririe cia gutugira uhoro te mugugia uhoro akiri guthie turathie he kai mutagutinda guku aca ni tuguthie niki tondu hena kundu kungi tuguthie riu ri andu aingĩ arĩa maratwĩrorera haha ri ona aingĩ me nja ya bũrũri matirĩ Kenya ko angĩ me America angĩ me Canada arĩa maratwĩrorera guku ni haha ta ici tũkĩarithe matiratwĩrorera ni maratuona ni we no wende gũkuo nĩ ndege muno ndũrĩ wakuo nĩ ndege niĩ ndirĩ ndakuo nĩ ndege no nĩ ndathiaga akĩngiri akiuga ndingĩenda mami agakuĩra kũndũ kũngĩ no wende gũkuo nĩ ndege rĩu ĩni mafansi ma cũcũ mwĩ kũrĩa mũrĩ nĩ mũraigua cũcũ no wende gũkuo nĩ ndege oke kũu America oke kũu mũrĩ nĩgetha oke amũcerere amugĩre tũcunjĩ na amũhoere hihi wendi waku kũrĩ kũ ũtũũro-inĩ waku nĩ ũrĩkũ wendi ũngĩ noguo mũtongoria wa bũrũri nĩ watũngana nake mũtongoria wa bũrũri nĩ ũrĩ wamuona na maitho ĩni mũtongoria ũrĩa ũngĩ nĩ akuire ũrĩa wetagwo ũũ Kenyatta nĩ akuire na ndarĩ gwake nĩtũthiĩte gwake nyina nĩ ndoimagarĩtio ngarathwo hĩndĩ ya mbara ndaikarĩire Ngai nĩ anyendete ndaikarĩire gatĩ ka magũrũ macio matatũ ngoimagario na kũu kambĩ ngarathwo tondu nĩ ndarega muma wa keri nĩ ndoiga ndikũnyua ndĩ mũhonoku ngiuga nĩ nyumagario ngarathwo
Wambui witũ tondũ twarĩ airĩtu atatũ-rĩ, mũirĩtu ũmwe akanjĩraga atĩrĩrĩ, tondũ nake no anyitĩtwo, ndwarie maheni nĩgetha ndũkarathwo. Uga ndikwaria maheni, nĩndathwo na ndwarathirwo. Gwatuka ngĩcokio nyũmba. Nacokio nyũmba-rĩ, tũgĩcokio na tũgĩikara na arĩa angĩ-rĩ, makĩina nyĩmbo cia mau-rĩ, na niĩ ndainaga atĩrĩrĩ, acio mahana ta njata igũrũ nao mehekĩrĩtwo thũmbĩ njega cia kwĩhumbĩra mĩtwe, nĩo mamũinagĩra mũkũria rĩu-rĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria erori aitũ toguo tũrakorwo tũgĩtarĩrio mbere ya tũhingĩrio na mahoya na tũrĩkĩtie. Cũcũ nĩ akenetio mũno nĩ andũ makoretwo makĩmũsapoti, arĩa mamũhũragĩra thimũ kũmũikĩria kanyamũ. Cũcũ nĩ akenagio nĩ ũhoro ũcio mũno na nĩ acokagia ngatho. Nĩ ũkenaga mũno mũno, marongererwo maũndũ mega. Okay, na rĩu nĩho ndenda tũthiĩ nĩgetha tũheane namba ya cũcũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kwarĩria cũcũ na especially tũmũtũmĩre kanyamũ thĩinĩ wa thimũ ĩno yake. Namba ya cũcũ nĩ 0708 709 933. O rĩngĩ namba ya cũcũ nĩ 0708 709 933. Ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nake no mũikirie kanyamũ, ithe andũ acio matigũkĩra thimũ. Ndagoca Ngai. Rĩu niĩ ndakĩigua atĩrĩrĩ, rũcinĩ-rĩ, rũcinĩ kwaroka gũkĩa-rĩ, nĩndarega kũrathwo-rĩ, mũnene agĩũka akĩnjĩra, Njoki wa Gaciĩ, uma inũka. Nĩ hinya wa Ngai waruta wĩra kana nĩ kĩĩ? Nĩ Ngai. Niĩ ngĩinũka, ndainũka-rĩ, ngĩkĩrwo hinya nĩ Ngai, ngĩongererwo hinya, no ngĩoya kanyamũ gakwa, nĩngwĩrwo nĩ woya hinya umĩte kwĩ Ngai, na wĩkire ũũ no ũũ. Kaĩ Mwathani akwendete atĩa? Ngai nĩ anyendete, nĩ anyendete mũno. Rĩu ndĩrenda nĩgetha wĩke atĩrĩrĩ rĩu, ũtũhoere tũrĩkĩrĩrie. Kaĩ mũgũthiĩ narua atĩa? No tũgũthiĩ nĩ tondũ arata aku ũrĩa marakwĩrorera. Ithe ndikwĩrĩ kwĩna andũ marakwĩrorera gũkũ. Ĩni rĩu-rĩ acio tũmahoere kĩrathimo kĩa Ngai na ithuĩ tũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ ũgũtũhoera? Ndũgĩtũhoere. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũka gũkũ gwitũ na gũtũthengeria inegene rĩa ngoma. Nĩtwakwĩra nĩ wega kũmenyerera Waringa na aya angĩ mokire tene, no kamaninĩra inegene rĩa ngoma rĩa kũrĩa barabara-inĩ. Nĩ wega twarana hamwe nao na ũrũgame hamwe nao, na ndũkanareke meciria mathambe ngoro-inĩ ciao.
reke matũre nawe kinya thaa ya mũthia. Ũthamaki waku ũke gũkũ gwitũ na ũtũninĩre watho wa Shaitani. Rĩmwe Shaitani nĩendaga gwathana kuo, ngamwĩra aca. Twakũhoya Ngai witũ, tũngĩgacaga kuonana nao rĩngĩ, nĩtũgagũcokeria ngatho gĩtũrane hamwe nao, na wĩtĩkĩre kũmathiĩ mbere nao marigie thutha, nĩgetha marute wĩra waku matarĩ na thiaya. Kĩũke gũkũ gwitũ no tũrigicĩrie, na kĩrĩa tũtarĩ nakĩo tũhe, na kĩrĩa matarĩ nakĩo mahe. Marathime hamwe na ciana ciao na atumia ao na athuri ao. Ihinda rĩrĩ twakũhoya tũngĩgacoka kuonana nao rĩngĩ, nĩtũgakwĩra nĩ wega, na marĩa ũtanyĩte marĩ mbere itũ twakũhoya nĩgetha ũhingie, tondũ we nĩ ũhingagia. Mahe gĩthomo kĩega ciana ciao magĩthoma cukuru, twagũthaitha gĩũke gũkũ gwitũ na ũke thĩinĩ wao na ũthiĩ kwao. Ihinda rĩrĩ twakũhoya ũcemanie na arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ ao, twakũhoya nĩgetha onao ũmahe thayũ, no thiĩ mbere yao nao marigie thutha, no tũre kuo, tondũ ndũrĩ wa inegene kana ngũĩ. Twahoya na macio tũkĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwĩka wega, nĩ ũkũrũgama na ithuĩ, nĩ ũgũtũhe kĩrĩa tũtarĩ nakĩo. Twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you, thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ tumana wa Kamami kana cũcũ wa tũcunjĩ kũrĩa mwena wa Gathĩnja, Kĩharũ, Murang'a County. Na nĩtwakorwo tũkĩiguĩra rũgano rwake na akorwo agĩtũtarĩria maũndũ maingĩ mũno, na tũigĩrwo icunjĩ nyingĩ mũno. Na hingo ciothe ngurikana igakwĩra nĩ wega gũthiĩ na mbere gũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Gũ-subscribe gũtikĩrĩ ũrarĩhio by the way. Subscribe nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩona tabarĩra tũrathiĩ na mbere tũgĩkũrehera na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Thiĩ na wega, tiguona wega, raria thayũ, itigĩrĩria andũ makonana. Ũnginya hĩndĩ tũgatũngana hĩndĩ ĩngĩ, nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ wega. Thank you.